Nĩ hĩndĩ ya ngucanio gatagatĩ ka aici a mahiũ na abithaa a mũhohio itũũra-inĩ rĩa Lol Misigioi, Samburu ya ithũĩro. Abithaa ũmwe wa mũhohio oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi, gũkũ nake mũikari ũmwe akĩgurara. Ekinaĩ aya merĩkanĩte gwĩthara na mahiũ matanyihĩire 200 ona gũtuĩka mũngũrũrio wa gũcarania nao nĩ wambĩkĩtwo. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩranĩra ũrĩa thirikari ĩhotorete kũhotomia ciĩko ta ici kaimana. Nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya abithaa a mũhohio, Kindiki ciumia 2 hĩtũku nĩerĩga kwĩrĩra abithaa ya kũheo uniform cia wĩra hĩndĩ ya igongona rĩa abithaa ya kũrĩkia mathomo ma gũkindĩra ũtaaramu wa kũhũrana na itoĩ wĩra-inĩ wao kaunti-inĩ ya Baringo. Lazima tuwapatie sare kamili ya kikosi cha maafisa wa polisi wa ziada pamoja na viatu, ili muweze kufanya kazi yenu kwa njia ambayo iko na heshima. Ihinda-inĩ rĩu abithaa mũhohio makĩigwo mũtaratara-inĩ wa kwandĩkithio rungu rwa kĩgĩna kĩa NHIF. From 1st of July this year, every National Police Reservice will be insured with a National Insurance, National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover when you are injured in the line of duty. You can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families. Kindiki akoretwo agĩcera icigo iria cigũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro cia ũici wa mahiũ o nginya kũhũra mũngũrũrio mĩkuru-inĩ ĩrĩa ekinaĩ aya merĩkanĩte kwĩhitha. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaũra.